kwanja we hau urenda kuhura kana we urenda kurua mundu kana urenda kuma ofisi yaku thio kuri uri ungi na haro tareke tuhuhie na etagwo 478 breathing rule ati 478 breathing rule ukahuhia maita mana breathe in 1 2 3 4 mugwajari ni kunyitirira ke tone unginyitirira marakara practical riu nini na niwe gwikithia riu nini murutwo na ndahota kwako kuremwo ni kuhuia ndukamake riu no ukumonia atiri ni wira waku naguo no demand niguo ndukaikare atiriri undu ukunoga titizi nona ni wikarite wega une maiko maku eko hau ni horaigwo relax tiri hatiri thina no kaingi twira mundu amaige haha riu nguga breathe in maita maigana mana ukoro no kuingiria uraingiria ndikuhuruka we ndukaigue thina ndakwira nyitirira ri gu count maita mugwanja ndakwira rutari gu count maita manana ugeka ati ndauga breathe in ate wangeci breathe in 1 2 3 4 nyitirira 1 2 3 4 5 6 7 ruta 1 2 3 4 5 6 7 8 waigua te wangeci ndaigua wega ndingigutha mundu good riu ungitua ni mutugo taru njiraga andu matue ni mutugo ona wokira rucini nona mundu okiraga rimwe aguthitwo ni iti kuria na andu ni tondu ndukoragwo wi balance ni aramu aba ugie na time nini ona ndagika 10 tu for your life to be stable tondu ona ugia nginya ugima wa mwiri maundu mangi mirimu ni yagaga tondu taru turwaraga muno ni mwiri witu thini gukorwo tari balance